Mwathani arogocwo. Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo arata ende ya Mwathani ona arata akwa. Amaritwa njitagwo Nancy Wambui kana nyina wa Nyaga wa Mwaniki. Ndoka muthenya wa umuthi na nigetha tumaniririe iguru rigie kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndoka nigetha nguhe ndumiri ya gukumiriria muthenya wa umuthi mahinda maya twanite ta turitwo ni hinya. Nindakira ni tondu wa rwimbo rukenagia ngoro yakwa rugaga ati umanagiriria irugendo-ini, umanagiriria irugendo-ini. Kungikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikanae gutahwo. Muthenya wa umuthi nindenda kurugarura hanini njuge kungikagia kindu gikamwamurania mukagia na ugi na nigetha mutikanae gutahwo. Mahinda-ini maya turi ni kugite na kiundu kiragutuma tuhane ta gigutwamurania na gitutume twage hinya rugendo-ini, na nikio ndoka muthenya wa umuthi nigetha ngumiririe otoria mandiko maruga ati tumanagiririe turi rugendo-ini na twendanage turi rugendo-ini na kungikagia mundu gatwamurania. No muthenya wa umuthi ndenda tugarure hanini tuge kungikagia undu ukamwamurania mukagia na ugi thiini wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ni kugite na undu na ithuothe ni tuwi uhani uratwo corona na igatuika kindu kihana ta gigutwamurania, igatuika ati riu tutirigeithania na moko no turathi tukianaga ta kirenda gutwamurania. Oko ni nyumba-ini ya Ngai tugatuika tutingithie ithuothe no tuthire andu kuringana na utiganu wa haria uikarite no cio ungi ati mita 1.5. Koguo thiini wa nyumba ya Ngai wakora muraingirwo andu anini no turathi kiundu kiu gikianaga ta kiratwamurania. No kiugo gikoiga ati na gungigakigia hindi yo gukagia no ndu kahana to kamwamurania ri mukagia na ugi. Mwathani arogocwo. Muru na mwari wa ithe witu tukerwo ati tukagia na ugi, na nikio njukite muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni atuhete ugi wa gutuma tumenye ati ni kuri no ndu ukite wa gutuma wa kuhana to gutwamurania agatuhe ugi, na nikio ndi haha ngumiririe na ngwikire hinya nigetha tutikae kwamburanio ni undu witagwo corona umirite ihinda-ini riri. Mwathani arogocwo. Na ndumiririe ndinayo ihinda riri umuthi kana muthenya wa umuthi ni ati Ngai witu ni acenjagia maundu. Ngai witu no ahote gucenjia maundu. Ngai ni acenjagia mahinda macio makuhana ta tungiamukana. Ngai ni acenjagia mahinda mau. Mwathani arogocwo. Ndika ni uranyita horo wa maundu yani gucenjia mahinda ni ta kuga atia. Reke tuone hanini kiugo kia Ngai thiini wa Koherethu 3 kwanjiriria kamuhari kau ga 3 nigetha unyite wega uhoro kana ndumiriri yakwa umenyite wega uria ihana muthenya uyu wa umuthi. Na mahinda macio ndenda kwaria uhoro wamo mau Ngai acenjagia ri mahinda mau ni mariku. Ti Ngai ucenjagia na mahinda, ndirauga ati Ngai ni acenjagia mahinda. Eke tuthome thiini wa Koherethu 3 kwanjiriria kamuhari kau ga 3. Kiugo kiroiga ke twanjiririe 2 kuri hindi ya guciarirwo ona hindi ya guciarwo ona hindi ya gukua, hindi ya kuhanda ona hindi ya kumunya kiria kihande, hindi ya kuraga ona hindi ya kuhonia, hindi ya gutharia ona hindi ya gwaka, hindi ya kurira ona hindi ya gutheka. Mwathani agocwo. Ngwiciria ni mwanyita uria ndirenda kuga muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi. Mahinda mau ma muthemba ucio ni mundirenda kwaria uhoro wamo, kana mahinda mau Ngai acenjagia ni mundirenda kwaria uhoro wamo ndandumiria ndinayo muthenya wa umuthi. Na Ngai witu ndoka gucenjia ihinda ria gutheka rituike ria kiriro, kana ihinda ria kurathimwo rituike ta ihinda ria kurumwo, na ihinda ria gukorwo wi murathime uhane ta mundu uracoka na thutha. Ngai ihinda riria oka gutucenjeria ni ihinda riu ria kieha akarehe gikeno, ihinda riu ria kurira rigatuika ihinda ria gutheka, ona rio ihinda ria guigua wina kieha akuheria kieha kiu. Mundu uria urehaga kana uria urehaga maundu mau ma gutucenjeria gikeno gitu na riria tuikarite wega gucenjie ni Saitani. Ikurikana ngithoma thiini wa Ayubu akorire Ayubu mundu murathime, mundu ina gikeno, mundu ikarite wega, wari na twana twake twega,
na tuiritu twake ari na tu twari tuthaka muno na nyonaga itu iritu tu ni twageraga hari ari tuiritu twari na Njarumi twari iritu twari na Ndonyi Makai tuiritu tuthaka tu tukahetukira hau he Hayubu na akona riu haha ni ndirona utonga mwega tondu riria maritua gukigurwo no ndikiracirio akona kurathimika na akaigua ngoro yake wega muno ni tondu ari na twana twari twega muno na nginya mutumia wake maikarite wega muno na nikio Saitani oragio ni Ngai ati ni wonete mundu wakwa mwihokeku ugwitwo Hayubu nake akauga ati ni kurathimwo arathimitwo tondu ni acuthagiria Hayubu hi akigerera hau akona Hayubu mundu mwega maikarite hau gakumbi-ini hihi na mutumia wake magikena na tuo twana two hau tugicera cera tuiritu tuthaka muno twina Ndonyi Makai ona twina Njarumi makaigua riu haha riria maritua gukihika guku gwitu kuri kwa gitumbiro kia mohiki ni tondu ni tuiritu twega na tuthaka ona twagukiririo ni anake o turi hinda riri kihana Mwathani arogocwo nake Saitani riria kuona oguo akona riu aya no ndimaninire tondu ucio Saitani no garuraganagia mahinda maria maitu turakenera akamatua makiriro agagukora hindi iria urathimitwo akona no ahutirie biacara yo yaku nigetha gikeno giaku gituike ya kuinama no Ngai witu kaga turuta hindi atuinamite agaturugamia ringi na riu hinda riu riria turagerera ndienda kwari horo hinda riria turagerera ati Ngai witu no atucenjerie hinda riu na rituike hinda riega hinda ria kurathimo na hinda ria gucangamuka ringi thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani arogocwo ni hari mahinda ndirikanaga mami akigira tukuku twari twire matumbi na tuigira matumbi tugikinya hindi ya gukihura tucui no nguku imwe yarutire tucui tutatu iria ngigitura tucui wega muno na akiona nguku ino handu igitura yumitwo thutha ni tucui tutatu ri uria ngwika nguya tutu tutatu nditunyitithanie na tutu ino yaruta tuingi na wanu engire thie ndimihithie kwa mutumia murata wakwa twamwitaga nyina wa Ndisho agigitwara nguku kou akinengera mwanake witu agitwara nguku kou na tucui tutu tutatu agitunengera nguku ino engi na riu hindi ria aneanire tucui tou uguo tutu tutatu tutiarumirire ino yari na tucui ni ta twamenyete nyina tucui twecokanirie tugiuka riko tugikoma hau tumahiga-ini tou tucui turia tukirekia mathagu tucui turia tukianjiriria gucungirira hau na tutioimaga hau twaturaga hau tumahiga-ini tou twa riko ni murona riko riu ria mahiga matatu tugitura hau thiko ya mbere tugikara hau thiko ya keri wiki igithira tutioimaga hau tugicungira na tukirekia mathagu na tukihana riu tucui tutu ni tugukua na mami akiona riu tucui tutu handu ha tugikuite ri reke ndumane o gakuku karia nyone kana ni tugukihona ndahota gukihonokeria mbeu haha agituma mwanake witu ria wari munini kamwana kari kanini getagwo Kamau akimura tengero kwa nyina wa Ndisho undehere nguku iria tucui tutu tuone kana twakihota gukihona na agitengera agiukana nguku kwari rucini tene na Kamau witu riria agiukirie agiukana nguku akirugama hau nja akimiiga thi ni turia nguku ina tucui igambaga kana nguku irakomera nguku iria kigamba kuru rita ria mbere tucui turia tondu twarugaga gacuru na mami hau rucini tucui turia tukiinamuka na tukihana ta tugucangamuka na tukiurania niki ikigamba rita ria keri tucui turia twarugire iguru ria ucuru uria na tugitengera kwi nyina na horo wa kuinamia mathagu na horo wa gucungirira ugikinya mwisho tondu nyina nioka Mwathani arogocwo ihinda iria turagera mwari na muru wa ithe witu tuhanite ta ihinda riu ria kurekia mathagu tutiri na thayo korona mwena uyu biacara ni iguire mwena uyu hindi ciothe tukunikire kanua na mask turacita barakoa tutiri na gikeno o haria wathie no gwithamba thamba ukahana riu tuhanire ta turekirio tumathagu haria hothe turi na bururi wothe na thi yothe tuhanire riu ta tureketie tumathagu tutiri na thayo na tuhana riu ni kuhana ta guthira turathira tondu tutiri na kirigiriro no Mwathani kiugo kiria aratuhe muthenya wa muthi ni ati ni aroka gucenjia mahinda macio o ta uria tucui tu twacenjirio mahinda macio iria twareheirwo nyina wao ihinda riu ria kurekia mathagu rigikinya mwisho uhoro wa gucungirira hau ta tuguthira ugikinya mwisho na tugicangamuka na tugikura tugituika tumiera twari twega muno na njogo Mwathani arogocwo ihinda iria turagera tuhanite ta turarekia mathagu o haria wathii ukona
Thiu tuhanite o tari kurekia mathagu tutire na thayo nginya kanitha-ini tutire na thayo tondu riu ndikuhiria muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu mutirigeithania tuhanite guikara uguo ta tukurekia mathagu no ndumiria ndinayo ni atiriri ihinda riu turagerera Mwathani ni aroka gucenjia mahinda macio Mwathani arogocwo ndiacamani na mwanake ungi wa gwitu okite hau nigetha tumutungatire na ni njui ni wa kuria gwitu Kinangobu ri aragiukire oturi onawe ona mundu umite kwanyu kamuria kuhana atia kuu gako winja wa bururi ungiona mundu umite Kenya umuragia Kenya kuhana atia tondu ona mundu wa mucii o haria hothe ori kana wi America kana wiku ona mundu wa umite Kenya umuragia Kenya kuhana atia tondu nona mundu wa mucii na ni ndirona mundu oka hau hindi akora hinguirwo lockdown ndiramuria mundu ni wirigite Kinangobu aranjira niire ona ndirari ku wiki irathire no kai ona ndioragia ndiragiraga ki ndiramuria niki na ni mucii aranjirire nie guthie ku ndirakoria kundu andu mahanite oguoya riu gugiciria no ko ni hinda riu tia kukirekia tumathagu twana turandengagira twa my brother turanyona turangeithiria gatirica-ini uguo ona tutirenda thie kwao mutumia wa my brother uria ungeithagia kanjuria muthuri wakwa ni woka gucera ariu arangeithia hingurite kamurango nuthu tondu riu woneka uroneka riu mundu ri oka hana atia ndirona kanyamu kangi tutumurekira thimu-ini karia twoga TikTok muratwikira status-ini mundu aroka karingaringa murango aringaringa kihingo akahingurirwo ahingurirwo arakorire kana hau nja kana kaurire arakageithirie ni andu aya kuma na guku Nigeria maragia ruga ino ya kimonimoni aramwira come and greet me kana karacokiri moko na thutha karamwira ararega kumugeithia na ri aramutindikire come and greet me ati uka ungeithie kana karia karetire nyina karamwira mam coronavirus has come ati corona ni yoka Mwathani arotuteithia twina ihinda iritu ria kuhana ta twinamitie tumathagu ati wona mugeni orona corona ni yoka tukagia na ihinda iritu no ndenda kukwira atiriri ihinda riu Ngai witu ni aroka kuricenjia twina ihinda iritu riu ati nduricera kwa murata waku tondu corona ni giukire oroneka corona ni yoka Mwathani arotuteithia ihinda riu nirio Ngai aroka gutucenjeria ihinda riu turagera nirio Ngai aroka gutucenjeria bata no kumweterera na guikara njira-ini ciake umwetereire Mwathani arogocwo ni ndenda tuone kiugo gi thiini wa Luka 7 kwanjĩrĩria 11 guthie nginya 16 hau uguo ni maundu maingi Jesu ekire hindi ari guku thi ungithoma thiini wa kirikaniro kiria kieru ciama iria nyingi Jesu aringaga akoraga na andu akimacenjagiria mahinda agacamania na andu marwarite murimu akamacenjeria mahinda agacamania na Lazaro okuite na agakora kundu kwina kiha agacenjia ihinda riu rigatuika ria gikeno thiini wa ibuku riu ria Luka 7 kwanjĩrĩria 11 kiugo kiraria uhoro wa kana gakuite ka mutumia wa ndigwa itura-ini rietagwo ria Naeni na kiugo kiroiga ati hindi ria athiaga mucii-ini ucio ri acamanirie na andu kihingo-ini makuite mwiri na kirindi kiingi kiumite mutumia ucio thutha na kiugo kiroiga ati ari mutumia wa ndigwa na kana kau no kwari nako kari ka mumwe mathiaga gugathika na Mwathani agigicamania na andu acio makuite mwiri agikimarugamia akimera rugamai na ngwiciria andu acio ni makiuranagia atiriri ota ihinda ria tukihinda riri tuthiaga mochari mugathi mukirorera mwiri mwarikia kwirorera mwiri ugacoka ugagikuo gatwarwo mucii aria matanahota guthie mochari ri gukagia na ihinda na makirorera mwiri Mwathani arogocwo riu Mwathani acamania na andu magongona mau mothe ni mahetuku ndanagicamania ndanagithi mochari ndiciragia andu amoranagia ati riu uyu nake ri aregire guka mochari ria tukuroragira mwiri na riu ningi ndegiuka tene nigetha ria megutiga ti mucii ri erorere hamwe nao aretero riria twakirwo aria megukuaga mwiri ni magiuke na nigetha magikue ithanduku tuthie tukahurukie mutigaire aragiuka riria twakirikia maundu mothe riu ri ngiugo gikoiga atiri magikirugama akimera kige imwiri thi na Mwathani akihutia
mwiri ucio wakuitwo kana tukiheane ngerekano na ihinda riri turi agikiuga ithanduku rihingurwo na ngona kwa ere agithiete kiinaga thie na wega nitukonana kuu iguru magitongoretie ithanduku nigetha mutigaire athia akihurukio na Mwathani akimera rugamai na akiuga ithanduku rihingurwo tuheane ngerekano na mahinda maria turi na uria tungihota kunyita undu ucio kwa ihinda riri na maundu maria twikaga mahinda mau ma mathiko na kuhurukia mutigaire na ithanduku rikihingurwo na kana karia agikaigira moko agikera ukira akioya mundu uria mwanake uria akimunengera nyina na kiugo ikoiga ati akianjiriria kwaria mundu akomete na agakira na riu athia guthikwo ihinda riu rikihetuka na Mwathani agicenjithia ihinda riu na ugituika ati riu nyimbo ni cia kigaruruka riu mekwanjia kuina cia kigoco riu maria kuga thie na wega nitukonana kuria iguru nyimbo iria cikigaruruka na igituika riu ningi cia kigoco na rama iria cikuhuragwo nyimbo cia maomboresi cikigaruruka nyimbo cia gucakaya ikigaruruka cigituika ni nyimbo cihana tari cio hiki ni tondu ihinda riu ri ni riagaruruka oro rimwe na riatuika ihinda ringi ria gikeno na mundu ria uma mukuo uguthia guthikwo riu ningi manjia kumucokia na mucii ari muoyo Mwathani arogocwo wi hau uthikiriirie wina maundu urainira nyimbo cia mathiko wi hau uthikiriirie hena maundu urona ati riu maya ni guthi ndirathie kumathika ni tondu riu ni makuite na hatina kirigiriro reke ngwira muthenya wa umuthi ati Mwathani ndaikiaria gukinya ati maundu macio ni kugaruruka mekugaruruka na mwituike mangi meru rwimbo ru uraina rwa macakaya rukugaruruka rutuike rwa gikeno icio serofu rerorera cia nduka riu tondu ni gutire wira maundu mothe ni magarurukire na riu ahana ni utonyire haundu hana tari wa gucakaya Mwathani ni aroka kugarura ni tondu andu aitura riu ria Naeni magite na ihinda ria gucakaya mathiko cia gucakaya igathira makabanga muthenya wa mathiko ugakinya na rucini riu makehariria ria mathiaga ngugira mwiri na magathie na makerorera mwiri na magakua mwiri na magongona mothe makarika o nginya riu gugagitangathwo ni uria watongoragia igongona riu ria mathiko muhunji uria wari ku ati aria marakua ithanduku riu ni moke na magiuka na kwaya kirwa tongorie na nyimbo na nigetha mathiri maini Mwathani agiukira hau tondu kiugo kiroiga ati acamaniri nao kihingo-ini gia kuma Naeni merekeire kuria mathia gutwara mwiri Mwathani agiuka akigaruria ni ihinda riu na rigituika ihinda ringi na rigituika ihinda ningi ria gikeno Mwathani arogocwo hena maundu maingi muno Mwathani ekire hindi yo mahinda macio ma kirikanio kiu kieru na ciama nyingi iria ringire mahinda macio ma kirikaniro kiu kieru ciama nyingi Jesu akoraga ihinda rina agoka akarigarurania na rigatuika ihinda ringi agacamania na mutumia Biblia yugaga ati mutumia uria wairaga nginya ndari na ritwa tondu na Biblia ikiugaga mutumia uria wairaga hihi ari na ritwa ringi etagwo Nancy wa Boitani no riu ni tondu wa thina wake na guturwo iraga na gutura nungaga o haria gerera aratiga kimurungo ati aria nuci wagerera hau ni ti mutumia uria uraga nginya Biblia yugaga ati mutumia uria wairaga no riria acamani na Mwathani akimugarurira ihinda riu na agituika mutumia ungi Mwathani Ngai witu aroheo goci mahinda maria mothe tugeragira mena uritu Ngai witu ni akoragwo na hinya wa kumagarura na agamatua mangi ungithoma thiini wa John 9:11 yaragia uhoro wa mundu waciaritwe mutumumu na Biblia iroiga ati aciaritwo guo kuma aciarirwo ndaumite onete ari mutumumu agicamania nake na riria Mwathani amuiguiriire tha kiugo kiugaga ati atuire matathi agithondeka gatoro akimuhaka maitho na akimurathia agethambe gaya githima-ini gitagwo gia Siloamu na ni ndiciragia muno horo wa mundu uyu ndi tondu wonerwo athie ndari muteithio acaririe ni tondu ikarite na ihinda riu nginya kahana ta amenyerete ihinda riu tondu onerwo athie no guthia athire ni amenyaga haria riri haria gathima kau kari na ngwiciria muthikiriria wothe urathikiriria witura riri ritu ria BC ni hari mundu oi
tondu nani hari mundu njui na ni murata witu naguo niguo aciarirwo na nginya gugakinya hindi makoiga ati ai kuringana na uria ikaraga ri na ngahihi onaga hanini na ruge no yake moni moigaga ni short sighted koguo ni arona hanini kuringana na uria ikaraga no ni tondu ni ndimuire ndonaga ona hanini na riria okire gutucerera agikora ni tuthamite haria twari wira akiuria mundu murata wakwa muna athamire ku one arirwo ri aroka utorona tondu ni ihinda riu ikarite nario akahota agaikara orota ithu uria tuthiaga akamenya na gutiri handu ahitagia na ni mwega muno ni murata witu nake mundu aikarite akamenya guikara na ihinda riu onerwo athie kuna arathie ota mundu urona agithio gathima-ini kau agithama na akianjiriria kuona na agituika mundu ungi akiehererio ihinda riu ria guthia atekuona na Ngai akimugarurira agituika mundu ungi Mwathani arogocwo kuringana na uria menyerete akigarurirwo mahinda na aracamania na andu makamuria atiriri no kuhonirie akauga ati ni ona ndienda kumenya o ta uria njui ni atiriri ni ndikuonaga no riu ni ndirona akanirira koiga ni maundu macio muranjuria ni ndire no horo namo no uria ruma wakwa wa ngoro yakwa ni atiriri ni ndironaga no riu ni ndirona eherario ihinda riu na niriehera na nikio roiga ati ni ihinda riu rirahetukire tigai kunjuria horo ihinda riu rirahetukire uma ni atiriri ihinda riu nirihetukite na ati ihinda riri ndiraina horo wa rwimbo rungi rwaru rwati riu thaa ici ni ndirona ni njehereirio ihinda riu ria kwaga kuona Mwathani arogocwo ona riu Ngai witu ni aroka na ni gutuheria ihinda riu ria ati nginya aciari itu ria maturiria kiroho matingikorwo mari hamwe na ithui tondu ni makirie miaka 65 riu matiuka hamwe na ithui ni mone ciana ciao uria mathiite magikuraga kiroho tondu matirarekwo moke kanitha-ini kuringana watho uria urikuo na ihinda riria rikuo no ni atiriri ihinda riu ni rikuhetuka na tukorwo twi hamwe nao acio aciari itu matureririe kiroho aria tucamanagia nao ta kuria gwitu gicagi wacamania nao ukamahimbiria ugakomera githuri-ini gia atumia acio maturerire ukarira hanini ona ugathioma hanini ni tondu wa gukena waririkana kuria makurutite na magatumwo rugame nginya ndagika teno ya umuthi ati ona ngicamania na magerio no uhote gwitiria ni tondu aciari icu itu kiroho ni maturerire wega riu ndagika no ngicamania nao uramageithia cia riera-ini tondu ihinda iria turahetukira twana twitu turia twendete kurera kanitha-ini ati riu ndagika eno akuma miaka 6 turamatigo mucii ihinda riu ni rikuhetuka ni tondu iria Mwathani ari kinya uguo maundu mothe ni marigaruruka na ni tondu ni tumwitite na agatuigua ri Mwathani arogocwo wona akinya maundu mothe ni mekugaruruka Mwathani arogocwo ugithona mathini wa ibuku ria Esteri haha kwanjiriria uthome chapter ici cia kwanjiriria ciaragia uhoro wa Esteri igacoka cikari uhoro wa Mordekai na igacoka ikari uhoro wa mundu wetagwo Hamani na nginya gukinya hindi ati Hamani ucio ni akwandikithia marua aninithie Ayahudi no ugithoma kurikiriria ri thutha wa ihinda riu riothe ugiuka kurikiriria ri ona thutha wa marua ma kumanina kwandikwo ri kiugo kiaragia uhoro wa marua mangi maria mandikirwo ni muthamaki Ahasuero kuninithia marua maria mandikithitio ni Hamani amamanindithie hinya Mwathani arogocwo ihinda ria tugereire na haria turi ihinda-ini riri rihanite tari marua twandikiirwo ni Saitani marua ma gutunina marua mati nyumba-ini ya Ngai no ikarire ithaa rimwe na nuthu riu na ndui na ihinda ria gugithioma hanini muru na mwari wa ithe witu na niguo twakenaga tuihurio na roho ukome kuu thi uririre Ngai uthiome utathiomete uigua ta utahoete riu ihinda-ini riri no ithaa rimwe na nuthu uine no coke uthikirie kiugo ona uiro urakora riu tutirona nginya ihinda riu ria kuruta uira mahinda mu twacamukaga ati turute uira ihinda riu ugakora ni twehereirio Saitani hanite ta twandikiire marua ma gutuma tuninwo tukandikirwo marua riu ona tutingicamania na aciari itu acio kiroho matureraga aciari ega muno thaa ici ni athuri ona mena tufue ukona aciari ungihe gitio ona morie umahoe kirira
uria muturire uyu wa kiroho uthiaga riu thaa ici mahingirio kuria micii-ini no ihinda inini na no tumarua twandikithitio tuhana tari Hamani wandikite tumarua twati ona kanitha-ini mubati guika ithaa rimwe na nuthu no ni atiriri muthikiriria wakwa ngumiririe muthenya wa umuthi ati thutha wa maundu macio mothe ri ni hari marua mangi mandikirwo makoninithia macio mandikithitio ni Hamani hinya na acio Ayahudi mari mathire ri magituika agutugirio ona nginya Mordekai ucio wari athire akihana riu ni egutugirio na agituika munene na agituika riu niwe ugutwarana niwe munini wa muthamaki Ahasuero. Mwathani arogocwo tumarua tu tuhanite ta twandikithirio tumarua tu tuhanite riu ni twandike tutithie kanitha-ini ihinda inene tutihura ndarama mathaa maingi tutiika mohiki maria twakenagira muno kanitha witu wa Full Gospel tuigwa kwina ohiki tukoima tugathio Kajiado tukomithia ndarama citu nigetha igambe wega tukiinira muhiki uyu na muiritu uyu ni tondu ni atoria uiritu mwanake uyu ni tondu ni atoria wanake tumukongo tugoce na nyimbo ni tondu ni makira murimo uri ongi riu ihinda-ini tuhanite ta twandikirwo tumarua nginya ohiki ndungithi makiria ma andu aingi no andu anini riu na kigoco gutikiri tukana ta muturire uyu wa kiroho ugugithira sama reke angikuhe hinya muthenya wa muthi ati ni kwandikwo marua mangi na hii matigitio hanini no kamuhuri kanini gatigarite tucokere maundu maitu mega tucokere kigoco gitu kiega tugocokere mohiki maitu twakenagirira tucokere makurusedi maitu tuhunjie tucokere maundu maitu magutugiria Ngai witu tumarua ni turandikwo tungi twakwagithia turia twambera hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu thutha wa marua mandikithio ni Hamani na gugatondekwo muthenya uria makuhukia Ayahudi aya gugiuka kurikiriria thiini wa ibuku ria Esther riaragia ati ni kuri marua mangi mandikirwo ni muthamaki Ahasuero na akimahura muhuri ati Ayahudi acio matigukua. Mwathani arogocwo Mwathani Ngai witu aroheo goci marua ni mekwandikwo mangi na ni megutharara maundu maria mothe turagerera ona nginya gukunika riu na mundu angigutheki hanini nduonaga riria uguhunjiria andu acio anini ta kanitha-ini guku gwitu tondu turathomera guku kiharo-ini gia kanitha nigetha tuhote kuiga utiganu tutigagikuhaniririe ona muhunjia gikiuga Mwathani agocwo thauti ndiroima tondu turi akunike tunua gikeno gitu kiana ni kiandikirwo tumarua ni Saitani ati utingikenerera uhonokio uyu no marua ni marandikwo mangi makoninithia maya mandikitwo ni Saitani hinya na tucokere nyumba-ini ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu reke itweterere na mwihoko na twirigire Ngai na turugame njia-ini cia Ngai ni tondu marua maria ndio mekuma ni tugutura muoyo na tucokere gikeno gitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke ituhoe na twetere Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugucokeria ngatho ni tondu ni utuhete mwihoko ati ni uratuheria ihinda riri no tuhe ihinda ringi utucenjerie ihinda riri Mwathani no tuhe ihinda ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugweteire Mwathani utwandikire marua mangi tucoke nyumba-ini yaku Ngai tukugoce na tukwambararie thengiu Ngai the wa maroho maitu ni tondu wi mwega na wi mwihokeku thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo na twanirira tuge amen amen.